Good, thank you muno. Githii na mbere na kwirorera Inoro TV. Twaithaine ria keri ria tabarira ya Inoro rucine. Uyu ni umemerekia murihire na gitio na gikeno rucine gikwamukira mwiroreri haria hothe uri njitekiria nyamukire Alan Njenga mutaramu wa kothi kuma kuria thukuru wa NIBS tukirora maundu matiganite megie kothi ciria njega cia guthomera na maundu maria muciari ona murutwo abatie gukorwo akirora makoni thukuru iria egukorwo agithie na imwe ya thukuru iria njega gukorwo murutwo agithomera ni thukuru wa NIBS. Njega ni agutwira NIBS niki why NIBS. Ungikorwo na kiuria kana mawoni ni cioke namba itu SMS ni 22488 na mundu wina ya Kamaru tamurata wako gwitwo Kimani Mauso ni wega Kimani tondu wina mwana urenda athie thukuru athie college agathome. Njega ni agugutariria kiria kingituma NIBS gukorwo ni kuo kwega kwa mwana ucio waku Kim agathomere kuo. Alan Njenga ni ndaria muno ndekera icio ndagika itigotarwo geitheka rucine na geitheka muno bana Kamau uri kuo wega yo kwega ndire na uru thengio na ni ndi mwega na ni gwenda kwa mweke ungeithie eroreria itu Inoro TV rucine rwega na ndimarehere ngeithi kuma kuria NIBS Technical College kuma kuri directors yitu arutani arutwo na njoke njuge hihi ni tondu wa mundu wambiriria gutwirorera umuthe watuona umuthe interview-ini ino ritwa ni Alan Njenga na wira wakwa kuria NIBS Technical College ukoretwo gutara mbeu njithi uhoro wa maundu maria mangika riria marikia thukuru na makiria bata munene wa kothi cia moko na niki kingituma mahimbirie kothi cia moko neguo njuge ni tondu hihi wa mundu watuigua muthenya ria mbere umuthe ni ati NIBS Technical College ni thukuru ikoretwo igithomithia miaka 24 and for those 24 years ni tukenagira maciaro maitu tugakenera matunda maria turona na njugaga uguo ndina confidence tondu ngikwira bwana Kamau ati mwanake toyo uratua hana kamera agikorwo agereire moko-ini maitu na arutwo angi aingi mari makambuni matiganite mari mikawa-ini mari mabengi-ini mari kambuni-ini cia engineering mari kambuni-ini cia media na maundu mangi manene koguo uria tugaga mwere mwega umenyagwo na ngethori ithuĩ ni tumenyekete ni tondu wa maciaro maitu na koguo na muciari ugukorwo agitwirorera kana agithikiriria program ino kiroko kiega amenye atiriri thukuru uria turario horo waguo ti thukuru wa guthie kwiga na githomo tutiroka kugeria turarehe mwana tugerie kana ni guthoma kothi ya journalism kothi ya engineering kothi ya IT apana ukurehe mwana NIBS Technical College wina confidence ati warehe mwanake kana warehe muiretu waku no akarikia kana aka graduate all-rounded person tondu makiria ya githomo ni twikiriire muno uhoro wa guidance and counseling tondu beu njithi no maraikara na challenges nyingi challenges imwe ciumite micii challenges ingi iria maragerera tondu muturire-ini urio magerio maingi no na ithuĩ turia ndoigite riria ndari haha hindi iyo engi ni ati NIBS Technical College ni tuli na full time counseling nigetha mwanake o challenges iria arathia akigeragira both psychological sometimes their mental challenges agathia kiheagwo guidance wega tondu mwana uyu ari formative stage neguo thengio muno karibu sana Alan Njenga ni tugoka hari maundu macio mothe no nigwendaga na njira nguhe muno ta ndagika imwe ndigathire ungirwo taririe community ya NIBS ungigwa ihana atia waririkana ati NIBS kwina arutwo kwina arutani kwina aruti a wira hari angi kwina aciari mena ciana kuo kwina aciari eru meguka kuo aria makoretwo kuo community ya NIBS yothe ihana atia ni no njugire bwana Kamau na ni ndakunyita kiuria giaku NIBS Technical College is a family uria our founder director the late Riz Wanyoike endete ni atiriri woka NIBS Technical College we murutwo ri ugatuika part of the family we muciari ugatuika part of the family. Why part of the family? Ati we muciari ungiuka kae ni tondu wa school fees ni ukuiguo we murutwo we na challenge yaku to academic ati nigetha uteithio ona other challenges cia muturire ni uguteithio twina aruti a wira acio othe tukoragwo tunyitanite as a family
our directors, even when on a directors ituliria maguthiuruka, they also take themselves as part of the employees. Nigetha ithuothe tuhote kunyitana tondu gutire hindi tungihota gutwarithia thukuru ucio na mbere tutari kindu kimwe and as a family. Koguo muciari uguka amenye he is coming to join a larger family. Na no ngwire bwana Kamau is larger family tondu riri tukire na arutwo makiria 5,000 ri arutia wira makiria 210 ri ithe ndwaigua ni family iyo ni family nene muno na ni family njega ndakuri ugo tondu no njikire wira horo ucio ni ndonire munyitanite muno mukinyitirira umwe wanyu hindi imwe ari na kaundu riu kothi cia moko ni tairiko. Thengio bwana Kamau. Kothi cia moko ri njuge ni kiria na githungu gitagwo psychomotor. Psychomotor ni undu wothe ungihota kwikira na moko. Koguo for example guthondeka thimu ino ri iyo ni kothi ya moko, guthie kuruga ni kothi ya moko, guthondeka thitima ino ni kothi ya moko. Andu no moria atiriri journalism ni kothi ya moko. At diploma level journalism ni kothi ya moko tondu kamera ino no nginya uthomithio horo wa kumimanipulate. Akorwo ni devices iria ingi uraruta wira nacio ukigia na skills cia uhoro wa umemerekia ri ni undu ugwika na moko. Koguo ri kothi cia moko ni undu uria wothe mundu angihota kwiyikira na moko. Na njuge atiriri kiria gitumite ithwe NIBS Technical College tukorwo tukiaria muno horo wa kothi cia moko ri ni tondu ngurani ya kothi ya moko na wira wa wabici ri wira wa wabici economy tethie kiandandukaga muno ri mawira maya ni makoragwo makunderete tondu mawira ma wabici muno tumonaga haria tugaga apex haria iguru bio supervisory no guku thi kuria kwina production andu aria maratuma nguo andu aria marathondeka computer andu aria marendekana guthondeka thitima andu aria marendekana scrubbers andu aria marendekana ta motor vehicle mechanics ni aingi muno no maundu macio ni maundu ukuhota gwika na moko uthiete interview ono ngerigwo ni gucokia cioria theoretically no watwarwo kitchen ako ni menu wa heo ni uko produce menu yaku with a lot of creativity na weke a very good presentation ile gutire hindi ungiaga wira. Good. Riu ni ndeta murutwo rarekirie form 4 murutwo warekirie form 4 niki ngurora cagura thukuru ria nguthi guthomera niguo ndeta muciari ndendo cokie mena yeri ya murutwo na ya muciari ndeta muciari wena mwana ndirenda athie thukuru agathome kothi cia moko ndeta muciari fatie kurora ki taru no ngoro ndina ikuru no ngoro ndi Nyeri no ngoro ndi Kajiado ku twakoragiro waku no ndi kuraihu ngorora kijega tatu utare mwana no utare muciari wake. Thengio gwambiriria na muciari kindu kiria kinene muno aroraga ni riri marihi mahana atia na thukuru ino ndatwara college ino ndatwara mwana ri niguiguo na in terms of marihi mathiaga na kothi akarora kothi iria mwana arenda gwika ni kuri kothi imwe ciena practicals nyingi kothi ta ya cosmetology hair dressing and beauty iri na products ikwenda kugurwo muciari ni ekwenda kumenya wega atiriri hihi angikorwo ni ndarehe mwana NIBS Technical College guthoma kothi ya njuire ne kuoya tamu 6 ri o tamu ndiendagwo mbeca cigana thukuru uyu ni uguthikiriria ingikorwo nie ndingihota kuona mbeca icio hamwe ni handu ingithie ngeyaria kuringana na uria nyonaga mbeca undu ungi muciari ni aroraga safety and security ya mwana wake to ni ndaruta mwana na ikuru ndatwara NIBS Technical College Ruiruri mwana uyu ndamutwara aguikara atia mwana uyu ni safe kuri ari mwana uyu ri ni secure kuri ari maundu macio meri muno nimo muciari akoragwo na wagatatu muciari ni endete kindu gitagwo discipline tondu aciari aingi ni metiketie ciana ciao igarurukaga mahinda maria mathie college rimwe hihi uhoro ucio no kowe wama kana ukorwo tari wama mwana ni agarurukaga one mucia akagarurukira form 1 akagarurukira form 2 akagarurukira primary school no hihi muciari akaga gukorwo oi no muciari mostly ni akoragwo ari concerned atiriri kuria ndatwara mwana uyu ri hihi ni eguthiage na influence aigere dawa-ini aigere hihi maundu maria mari kuo ta ma LGBTQ na maria mangi fears icio ni cia ciari makoragwo nacio na warutwo ri
murutwo riria guthi gucaria college ri thiko ici, and of course turari uhoro wa Gen Z ri. Gen Z ni mendaga college ri college ukuigua there is campus life, na campus life ya maroraga kindu gitagwo cool. You know, I want a cool campus life. Ni ni gwenda handu akorwo ndina dread twakwa ni nguingira kirathi na ndire mundu urajuria, you know, it is flexible. Mathaa ni a bit flexible. Ni ndirahota guthoma na technology. College ino ina wifi all over karia nie gwenda guthie na maundu macio ni mo ithue Nibs Technical College twikirite. No makiria ya macio ri ririkana ati mwanake o kana muiretu no munini na ni gukura arakura. Rimwe na aciari no monete challenges ici miciiri tungerekereria ciana citu cieke maundu maria mothe irenda ri no ciage umenyo uria ithue riu twinaguo na hau mari no twari ho na ona ithue kurio maundu maitu bwana kama umarika maitu ri nie ni nguririkana na nie ndi mwanake munini ndenda gucina njuiri. Unfortunately hinde cia cinagwo na gikombe ugatura marima ugacina njuiri. Koguo maundu maria ithue na ithue twekaga matuko macio twakire generation yo tatwari tari taya nini ri no marendo na ogwika maundu maria mari kuo matuko-ine mao no wega tathukuru, and that is why we are very firm as Nibs Technical College. Uhoroko ni kuhe arutwa ya guidance ma understand umuthe ni anini no matigotora maria nini ni magakura he undu ngujuritie na ndikwenda kiuria kiure murutwo nake to ni oka Nibs ri ekwenda kumenya gwika kothi eno ate nie ni ndanyitire grade ya C. For example grade ya C gutire diploma utangithoma no ni kuga ati we qualified kana we suitable guthoma diploma o yothe ajanisha na hindira ndari haha ni ndoiguria atiriri ona rutwo aria manyitaga grade ya A ndagithi university oiganie gwenda guthie gwika medicine kana gwenda guthie gwika engineering kana gwenda guthie gwika architecture just because you scored an A. Ni wega aciari mamenye atiriri ona riria magucukuma ciana ciao tondu hi anake aku ni manyitire A airetu aku ni manyitire A urenda mathie medicine. Ni wega kwiyuria atiriri hau niho passion yake iri tondu riria warikia guthoma kothi ri ni uguthie ko practice gutire mundu thomaga undagitari ethondeke ona ndingithi guthoma kwenja ndienjage. This is service. I want to give a service to people. In return I get a consideration. Consideration hiyo ni mushara kana mbeca irio riri hagwa ko ni wira urerutira wa moko na koguo ngikorwo undu ucio nduri thiini waku undu ucio nduri ngoro-ini yaku nikio wonaga akorwo ni kinyozi tondu nie ni kuringiririo ndaringiririo thie ngathomere kothi ya njuiri kana kothi ya beauty ri ndiraigua ndina interest ona ngithondeka mundu ndwara ndirathondeka na I'm taking pride in it kana akorwo ni wira wo memerekia ndiraroka kumemerekia from the heart ndiramemerekia tondu ndina thina wa kuriha nyumba kana thina wa gutwara ciana thukuru no undu ucio ndirawika from the heart na nikio nitugaidaga arutwo no ginya urole uwi passion yaku ukioya career we your passion we your academic ability no soke urole atiriri nie personality yakwa ni gusupport career yo nigetha ri warikia kurora maundu macio ri pick that career na ni nyonete arutwo aingi muno Nibs Technical College ona kuri na moritu maingi marikitie thukuru ukona mundu they are dying for their cause kuria mundu igaga nguruta wira itekumakania ndirambiriria level eriko. For example arutwo aingi riria marikia kothi cio rugiri mathie mikawa-ini ri mambagiriria most likely as stewards. Nigana muciari understand stewards ni stewards ringi ni ukwirwo ni uguthambia indo waru kuria irathondekerwo ni muguthondeka you build yourself kuma steward ugatuika ku ugathi uguo kurite nginya ugatuika executive chef no mundu uyu tondu undu uyu wa kuruga wari thiini wake ri aravumiria na agetikira gukura na agetikira gukura riu Nibs muroyana ri kana kwena intake irathie na mbere tukoragwo na intakes inya thiini wa mwaka ni turi na intake ya January intake ya March intake ya June na riu twina intake ya muthia ya September thiini wa mwaka uyu tukambiriria irathi citu ikambiriria muthenya wa mweri 17 September mweri 17 ni Tuesday ya kiumia kiria kingi tiga giki kiroka na njira muciari atiriri kiria kingituma nguthaithe witikire uke na mwana waku Nibs Technical College either Nairobi kuria Rungai kana kuria Ruiru utige gutuma mwanake kana muiretu waku wiki ri thina uria tugite naguo munene no tumite andu aingi guku gwitu kirima mage guthie cukuru ri
ni tondu hihi muciari ni araga interest ya gutwara mwana wake magacarie kothi no ndiyuragia atiriri riria ithaka iratangathwo na ikanirirwo horo wa kwendio gwa ithaka ri nyonaga mundu oya family yake yothe mathie makone mugunda ucio na mugunda no indo cia guthira mugunda ti kindu ungikenera uri ungikenera mwana waku atwikite successful nie no thaithe aciari ni njui for sure ona riu amwe maratwira ria me mabiacara ine mao marokire tene na mwanake kana muiritu ni urona te mugima no ni wega kiambiriria ri mwambiririe kiambiriria kiria kiagiriire mwanake uyu amenye karie no ri ndamithura tondu wau no uria ciuria na ni njugaga muciari wakorwo NIBS iroiga ni turathomithia journalism thie kuo wone haria turathomitheria ni turathomithia kothi cio rugi insist tiga gukinya reception uge ni enroll mwana waku wakwa NIBS Technical College agathome tonya kutheinie tondu riri we muciari wagia na ugi ucio ni ukuhota guthie na mbere tari ndirona ni hindi arutwo maratonya universities ne nyingi ndirari na muciari umwe uririte muno atwarire mwana wake university mwe thoginya dikotinda kemegweta no muciari oni etikitie muno uhoro wa mwana uyu wake kogwo na ndatindaniriire athiete gwika medicine mwana kiathie ari year 1 akiingatwo no etagia mbeca agituika drug trafficker no tondu muthenya wa mbere haria muciari amutwarire ni oi haria komborete kanyumba ri rimwe agithie ri barabara-ini oi hau he university ori agiciria ndureke thie ndore Kamau wakwa haria akinyirie aturaga athie ri abindirwo kuruta mbica nigetha onanie mwanake uyu niwe ndiracari unatafuta Jonte ritwa niri agarurukire mwanake etagwo Jonte ti Kamau Jonte atwikire drug trafficker na thukuru ni aigatirwo tene aciari ni ndiyuragia atiriri maundu ma mothe matuheaga mihango ni mari guthia na ithuiri ria matuko maitu mari korwo mathiangite ndina miaka 70 miaka 80 ndi gwakwa muciiri kiria gikangenagia ni tucucu twakwa kunyuma na bara no ti bia iria ngakorwo ngigira ndadora bia iria ngakorwo ngigira broti githurai mbeca icio uria ingika naguo munene no guciga bengi no gutire hindi ikahe gikeno kiria gikahe gikeno ni mwanake ucio wakwa ni muiritu ucio wakwa kuona ni agacirire na akigia mucie wake ekuhota kwiiga iyo ni mbuthe thengio muno iyo ni mbuthe ya bata muno ni mataro mega muno uguo NIBS ni kuri department full ya guidance and counseling NIBS twena counselors eri approved na kiama gia counseling na Ministry of Health kogwo ti andu akungania kana arutani mundu ramenya uhoro wa confidentiality ya counseling mundu ramenya muciari umire mucie oka agicario teithio ni mwanake wake kana muiritu tukuhanda uhoro uyu atia na confidentiality ya uhoro ucio aciari aingi maraje ndorera ri ni moyo uhoro ucio na manoka good riu ri he muciari urakwirorera niguo no akoiga atiriri Kamau wakwa ri kana Njenga wakwa ri ekuonio kwenja ni Denzel haria kinyuthi-ini giake niguo na ni ekomenya kwenja Wangari wakwa ri niguo agithie saluni ya Wambui haria Nduberi ri Wambui ukimuonia kurama njuiri niguo etiguo niguo Mbugua wakwa ri igimanyitithania na kinuthi haria kinori akimuonia makanika niguo ndakimutwara college niki niguo na nima bwana Kamau aciari aingi ni makoragwo hihi monete tondu ni ndirona ta mionere yakwa ya mbeca itari uria ndireciria ri niki gigutuma nie ndinde ngithie gukwaya runi nigetha ngathomithie mwana na haha haitu hena mekanika na Njenga ni acinaga haria Njenga wa macuma ni acinaga haria Maina wa maguru haria mwikini akumuonia Maina wa maguru mwikini akumuonia maguru uhoro wa guthondeka tairi athome haria uhoro wa injini na wa maguru wa mubundithio uhoro wa tairi ngithe ucio riu ndarikia na agacaria wira njugi atiriri matuko maria turatura ri ni matuko marenda uria gikuyu kioigaga tene uhoro wa mbea hiu na technology ni iracenjia muno tariu ungirorwa uhoro wa mitokari o mutoka o mwaka mundu agurire ngari ya 2014
extras iria yari nacio ticio inacio mu ngari ya 2019 iracenjio mwaka ngari cirathi ke advanceaga tene twambatagia icio na kanyamu gahaha ugathuga gikambata gigaikuruka technology ni iracenjia ngurani ya guthomera Jua Kali ndimite Jua Kali na guka tertiary institution ta NIBS uthome ni riri ithuĩ turutagia guguthomithia theoretical the theoretical aspect yodo. For example, guthondeka thimu ino wambe understand thimu ino no understand technology ĩrĩa ĩthondekete thimu ino. For example, thimu ino ni Android uka understand no ka understand atiriri generation twoimire kuma ku tugigakinya kwi Android nigetha ona riria tukoima Android tuthie technology ngiri ndugatinda ugicoka thukuru ni ugakorwo no huthu wa ku understand technology wengi ingĩoya for example andũ arĩa mathiĩte gũthomera makanika kũrĩa Jua Kali ri mũndũ amenyaga gũthondeka engine ĩyo wonio nayo tondu ndũrĩ either theory uthomithĩtio kana principles uthomithĩtio cia kũmenya. For example akorwo ni fuel injection iri fuel injection ĩgĩũka kũ injectwo harĩa ũrĩa rutugaga injector pumps iri ĩũkaga hau atia nigetha ona kũngĩkagĩa ta rĩu rĩrĩa computer cianjĩrĩirie gũthomithio rĩ kwambagĩrĩria generation 1 generation ũguo nginyagia rĩu harĩa mũthĩ ũtũkinyĩte gũgĩũka Pentium 1 Pentium 2 Pentium 3 Pentium 4 toima Pentium 4 rĩ tũkĩambĩrĩria rĩu gũka nginya technology irio mũthĩ ũciĩkuo no mũndũ ũtathomete na nĩkĩo tũgĩthomithia tũrutagia kũmonia kuma Pentium 1 rĩrĩa kwarĩ computer cietagwo abacus kuma abacus tũgoka Pentium 1 2 3 ũguo makamenya generation ĩyo murutwo cianyita principle ĩyo nĩ ekũhota ku apply ona rĩrĩa technology ĩgacenjia. Number 2 andũ aya marĩ Jua Kali matirĩ certification umuthi uyu uri ungienda for example ni waigwa mawira ni maroyanwo mabũrũri ma nanja ari na ni urona mbeca icio ni njega ri wathie system ine icio kindu kiria meragwo wambaga kwirwo upload certificates ciaku utari no matter how good you are nduri hindi ungihota kuona wira ungithie for example wira-ini wa mikawa ri nigetha uhote gukura ri level ri for example tuike executive chef angikorwo hi career yaku urenda gukura as a chef ri ndungihota gukura tondu nduri maratathi you are very good no ndungihota gukura along the career ladder tondu nduri maratathi na nikio nie ni ingira aciari please githomo niguo kigoro no njuragia kigoro kiringithanitio naki uguo niguo nduria twagirirwo ni kuiria turi aciari na gutire investment nene ta githomo na njuge atire bwana kama ungiendera hau mutho aria metagwo philosopher na ni mukwaritie horo wa mukirikireria program yanyu ya magatheti ri philosopher mwe wetagwo Aristotle oigire atiriri education is an ornament in prosperity but education is a refuge in a diversity ati githomo ni mugathi riria maundu mari mega no githomo kiu ni refuge riria maundu makwihira niho hakurira riria maundu makwihira muno haya thengio ona hari muthuri umwe wetagwo Gabriel Thombe wa Ndarago wanjirire atiriri niguo angikorwo githomo kigoro Kamau geria urimu niguo no he mwana umwe ndiraragia nake niguo ndari rutha na ngeria na mwana ucio ri aranjirire ndekwenda kothia computer niguo ndamuria niki aranjira ati kurathomithio maundu ma tene college maundu maria mathomire high school kai syllabus itacenjagia na uria technology iracenjia juge syllabus ni cenjagia no tondu ithuĩ tutrainaga na curriculum iria developetwo before ira developagirwo kũrĩa KICD Kenya Institute of Curriculum Development rĩu nĩ tũrathomithia na curriculum ingĩ developetwo nĩ rũhonge rũreita CDAC tondu mwana ũcio ndamuthikĩrĩria njengo hanini tu rĩ yes ni majenzi niguo ni andu amaramenya tundu na ihenya muno ati ona thimo yaku ngimunengera ni akumenya uria egwika na nyitana nginya na TV yo screen yo hau thutha waku riu ekirathire ukona ni anogire ni aboekire ni kirarathomithia tondu oi maingi gukira keke areka atia arathoma na ndirona na point niguo uria guthiete generation iria turathomithia ri ona ta riu tugithomithia kuria NIBS wathie kothi yo rugi ri uririkane andu aya moya concept imwe mekumitwara AI ini artificial intelligence mame develop na murutwo uyu no ahote ku develop notice yake cia tamu ngima ni arona unit yo murathoma from the beginning to the end na ni andu very sharp
no wega andu anini mamenye atiriri there is a process na no nginya matrust process ya ku build career yao. No uhiuha guthe no nyite no menye bimu ino ikagwo u no he maundu mangi deeper na no nginya tugie na patience. No guo niguo ndirauga atiriri college ya NIBS kiria gitumite twikire counseling ni riri nigetha andu aya mamenye atiriri ona barabara ri ona ugitwarithia ngari ira etagwo pushkaeni na niyo itwaraga barari no ukinyaga bureki tondu riri no nginya nawe thie na mwendo uria ngari iria ingi irathie. Muturire wa Gen Z no nginya ma understand makinye bureki tutwarane ta bururi. Ogo ni process otaria nyumba ya jagia na muthingi kuria thi ukenjwo gekiro chuma ikabata ikabata understand ati ndoka guthoma journalism no itanamba kunengerwo kamera eno ri no nginya thome the principle behind the camera na ndige gutuika board tondu ni nderwa atiriri tam 1 ri ni guthoma giki na giki riu ndarenda oguo asa arenda oke kamera kuthira kamera ya thimu riu ndarenda ati kwirwo kamera yathondekirwo ni mu Japanese kana ni mu Chinese mwaka uriku arenda guko amioete ndagika ithano guo onio toria monagio nduthi ni nduthi onanagio na ithaa rimwe na mundu aoka highway undu wa muthemba ucio. Uguo niguo riri twina generation itari na patience ya gweterera. Riu tungiaga gukorwo tukimahe a lot of guidance ri andu a matuikaga frustrated na andu a nikio raigwa kwina challenges nyingi muno cia mental health. Mental health ya andu anini roima riri expectations ciao they are very high. Riri atari mundu okathura career ya journalism expectations are very high. Nyonaga Kamau akangethe kiroko agitangatha akirora kamera, why am I not getting this in NIBS? Nyonaga arugi makirehwo TV ni kuruga niye urathie kwamba kunjira uhoro wa menu, uhoro wa preparation ya menu niki ndone thaburia ndone pani vie garuge ndone mutoka niye I want to niye ndirenda kumanipulate engine icio tiga kwambiriria kuhe theory ya maundu ma moimire ku no ni magirirwo ni ku understand atiriri undu wothe uri matina maguo there is a process. No muno anake ana iritu aya ngoro ciao ni theru na matiri na thina no ni makwenda a lot of guidance na ndongenyita undu uria waruga uyu nigetha unyite uria no nginya uhitukire hari uyu no ta muti uria utakiambagia kuhambwo na muti wambagiririo no ngikorwo itunda ri haria iguru ri kahora ugakinya ruhonge ruru na ndungiuria atiriri njagire kuruga thie ngagire itunda haria ikegera kuma thiniki. Macio ni mataro mega muno arani njengareketo ni kurikia turarikia ri muroya na mweri wa kenda by the way mweri wa kenda umuthaki mweri 4 ujerie muraji ya mweri cigana turajia arutwo makoretwo makiandikithia na njokie ngatho kuri aciari aingi mokite no muthenya wa orientation ni mweri 17 orientation ni mwekagira tondu muna campus ithatu twina campus ithatu na orientation itu twikagira Ruiru gitumi kinene kia orientation bwana Kamau ni riri ihinda riri turi na arutwo mekuma na Ikuru arutwo mekuma Mombatha arutwo mekuma Isiolo na Meru arutwo ange mekuma na gukuru Itogito arutwo aya moka environment ngeni arutwo amaroima uniform moke kundu kuri na freedom na mwalimu high school amerire atiriri there is life after uniform murutwo aratuta etereire live eno erirwo ni athie haraya na nyina kana ithe urio muroraga na urio muragia wokotu kuniki tungiaga gu prepare arutwo aya uhoro wa muturire uria maroka kuona ri arutwo aya nikio iguaga murutwo ni anjiriria kwendia dawa murutwo ni arageire nda murutwo ni atahwo ni gikundi kia LGBT na maingira maundu matari njira na kuoguo beginning very important tukamahe orientation njega mundu akahota ku understand uhoro wake wa muturire wake na ku understand muturire uyu riu haria wakinya miaka 18 19 ri matua mari ogutua ri matua mari ogutua repercussions cia matua mari ogutua kana moimirira ma matua mari ogutua ri ni makue mwenyewe na ndukahota guthura moimirira haya tamenya njaga he muroreri ratwirorera na ndoe NIBS ya Ruiru iha ndoe NIBS ya tauni Nairobi iha ndoe na ayo enge iha Begio tuteithie tutwire ni ha na tuguka NIBS Technical College main campus ituri haria Thika Road handu hegwitwo Kimbo Ruiru na ku campus itu ni nene na kuri na accommodation facility oku thiini wa campus ya nake na iritu guku Nairobi
nyumba etagwo Agro House goroba ya gatatu niho wabici itwiri na Agro House iri haria Moi Avenue kianda bio urorete rirwe on your left. Naguo thukuru witu wa kuria Rugai NIBS Technical College Ogata Rugai campus nyumba ejira etagwo Masai Road kuma njira ya gutonya Rugai Ogata Rugai town. On your left niho Masai Road iri na ni about 200 meters kuma bara is a walking distance na campus yo nayo ni nene na accommodation. Aya good shuri taigire go tokerekereria ara ni njega mahinda maya turi kwaria ma gacirigine ka rathi uguo kone kaga corona tumahuthiro tuingi niguo NIBS mukuni accommodate atia na tumathina twakwa ndikomurekia mujo ara mwana uyu niguo tutirithania kahora niguo mwana athome na nigiginyane mwana uria ndikomurekia niguo nimoko tekera giginyane kahora tu okanya mudona ngamurehera niguo mwana wakwa athome nie njuge atiriri NIBS Technical College hano ria twathio thoni twiragwo riri muracio mwotatira handu haria ni kiara handu haria okiria we wathukuma. NIBS Technical College is a premium college yathondeketwo iri ya murimi munini murimi uria riri ulimaga iria wendagia thoko yake kuria Githura yendagia matharu make ulimaga nguku mwandike no hihi mushara wake ni arona ndungehota kuriha school fees tamu ngima ugoka ukeyaria koiga atiriri nie ngwenda tuingire payment plan ye hano mbeca ici wanjira njenga 20 nguciona maita mana 5,000 twandikanira ri na we muciari uka make sure tamu etana vira mbeca icio ni ciari huori we muciari wa NIBS na ndimwire undu uria muritu ni uria utari mwambiririe tiga guoya tiga gwitigirira kuraya ona ruyi tene twamemagia ruyi ukona ta rwi ruriku kamemia mere warugo ukarigwa atiriri niki giki gwitigagira ndanona aciari aingi moimiritie ciana ciao marikitie muciari aoga kunjira ati oma njenga ngirehe mwana guku nie ndieciragia ni ngatoria and therefore ndukae gwitigira wina 10,000 uko enroll mwana by faith witikio niguo gutuma uhote kuturikia kiriti giki no riki ni kwenda kuheana namba ya thimu na ngiheana namba ya thimu njitikirie bwana kama utunjuge undu umwe tu ati muthenya umwe ndiretirwo weekend ino rari ho guthie graduation ndathire graduation iyo ndirakora na iretu atheri ari iretu igana riomwe nio mara graduate kothi cia njuiri anake aria matuthikiriria kiroko kiega ni kuri na mweke wa mwanake guthoma na mwana wa mwanake ni athomaga na agatuika mundu na kwina mweke waku NIBS Technical College. Don't shy away. Wali na E, wali na grade ya D-, wali na grade ya B na emu yaku niko join NIBS Technical College, you have a space. Namba yitu ya thimu ni 0111 030 100 0111 030 100. Doiga intake ito ya September ni rathie na mbere tuhurire thimu tucerere ukana mwanake waku na ivwe as NIBS Technical College. Our hearts are open, we will embrace you na thabareo yaku ya gwaka karia yaku nitukuhota gutwarana hago nego. NIBS ikoretwo ku idarigana atia? NIBS ikoretwo ku miaka 24 years. Riu ni hindi turathie gu celebrate mwaka wa 25 na tura celebrate mwaka wa 25 twina kindu gitagwo ISO certification kuma KEBS. Magoka makarora mitaratara yitu makoiga ni hau tukaheo that mark of quality kwa certain ati githomo kiria urathomera NIBS is internationally recognized. Kwoguo is skilled manpower not only meant for Kenya but internationally. Oguo keri kamujanizi idu ejobu kabisa compliant turoiga aguka nayo akikomuna miaka 24 ora ibu hau de hoturi na bakiria tugakendera andu acio nini kama utondo they are fun ni tondo le nduraga nao miaka mingi ni ndigua gatanga akura is a generation that is very jovial na andu maguthomithagia maundu maingi muno asante thank you muno na iroreria itu thank you muno mwathani amurathime na mugie na muthenya mwega asante ala ni njega kuma NIBS ucio uma umemerekia murehere njoroga githiji oka muna mheshimiwa wa Kongo Smart MC kuma kuria Gatondo Kiambu County niye njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo ko Kumago. Chipange na views